Gikaro-ini kia muthia gia kamiti ya mbere ya SRC rungu rwa gatiba njeru na kiria gitabaneirio guku Nairobi kirehire hamwe atongoria nene thirikari-ini undu umwe na atongoria kamiti ingi kiumbe cia gigatiba guku bururi-ini. SRC neretongoragio ni Sarah Serem igicokia matuko na thutha na kuririkana rugendo ruraihu rwa miaka 6 kuma riria mamurirwo kuingira wabici-ini. That is the official launch of the SRC report. SRC ikihuthira mweke kuhithuria mitaratara iria matabanĩtie hari gukinyaniria wira wao. Neria ni hamwe na kurugamia kwa ihinda nyongerera ya micara kuri aruti wira wa muingi. Undu umwe na gutabania uthurimi wa mawira mothe ma muingi. Through these strategies, the wage bill has marginally reduced as a factor of revenue despite the establishment of the many offices after devolution. Kurigana na Serem, Kigina gia kuriha aruti wira wa muingi kiongererekete kuma mbirioni 465 mwaka-ini wa 2012 nginyagia mbirioni 627 mwaka-ini wa 2015 nigitanyitwo kwongerereka nginyagia mbirioni 650 mwaka ukite. Ũũ nĩ ũndũ ũmwe na kuga gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa magoti marĩa marĩhagwo nĩ Akenya gĩthiaga kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana na njĩra ya micara. We must take bold steps to ensure that the gains we are making by harmonizing and rationalizing salaries are not eroded by the huge numbers and the ballooning numbers that are going on either in the national government or in the counties. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na uria gwikinyitie igongona-ini riri ni arutire mukana kuri aruti wira wa muingi na aria mari na mutugo wa kwandika andu akumateithiriria. What we are saving from rationalizing and harmonizing salaries is actually getting lost in all this chain of people we are employing. Ruto niongereire ati thirikari ni kuhuthira muigana wa ciringi mbirioni 85 kwa ihinda ria miaka 4 yukite niguo gutigirira ni maiganania micara ya aruti wira othe thirikari-ini. Kuria ningi athingatite bunge cia kaunti kunyitanira na thirikari nene hari gukinyaniria undu uyu. We will be committed to this journey with the national government in implementing this, and we will be committed in all other issues that will help us bring down the high cost high cost we are spending on human resource. Kuringana na gatiba ya bururi, makamishna a SRC magirire gukorwo wabici-ini kwa ihinda ria miaka 6. Thutha wa miaka 6 ya miambato na miikuruko kuri kamiti ya SRC, riu makamishna kamiti ino mahurukite wira mari na witikio ati ni makinyanirie wira uria mahetwo ni Akenya makiria hari kunyihia kigina kiria githia hari kuriha aruti wira muingi. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.